za katika hapa Gaturi na Murang'a yote. Tuko na Senator Joe Nyutu ambaye kwa kweli ugwara uganima no tuheaga mbeca cia Murang'a. Atika ni Nyutu tutingikinyite haha. Twina cabinet minister ndikora kumweta former tondu tiengitwe tugakinyite ici ukorwo ngai ni akurathima ugituika cabinet minister yurage kiaga na hii ni ugacoka tugutura tugwitaga cabinet minister Bwana Moses Kuria. Twina other elected leaders, twina MCA wa uko gwitu Gathe wa Njeri na other MCAs na clerk. Twina bishop wa kuria Thika, twina AS na other clergy na andu a Gaturi na aria maumite kundu kungi. Njanjiririe na kuoya mweke uyu kwiheana rambirambi ciakwa kwi mwanake wĩtagwo Kagoni na bamĩrĩ yake. Njuge tũrĩ andũ anini tondũ twakũrire na mwanake ũyũ gwĩtwo Kagoni. Mĩaka mĩingĩ mũno ya tene tũgĩkũra mũndũ ndamenyaga kũrĩa maica magoka mĩaka 20 kana 30 ĩgoka. No bahati twageragia. No torĩa Jesu ugire rĩmwe he mũndũ woire mbegũ agĩcinyuguta imwe cikĩgũa mahiga-inĩ ingĩ cikĩgũa tĩri mwega. Niĩ mĩaka ĩyo nĩtuonaga anake moya njĩra ngũrani na nĩũĩ tondũ rĩu ndũngĩthiĩ ũkĩraga mũndũ nĩwahĩtia kana nĩweka wega ũgaikara ũkerorera ũkona mheshimiwa ndĩndĩ nĩyo ya njĩra njega ndananyua njohi nĩanjia biacara nĩathoma ũgacokia ngatho ũkona ĩyo nĩ njĩra njega. Ũkona angĩ nao mauga ma kũnyua njohi manyue bangi ũkona harĩa maica mao mathi. No ndaikia ritho ngĩona Kagoni njĩra ĩrĩa agera njĩra ya gũkorwo mwanake wa Ngai njĩra ya kũgĩa bamĩrĩ njĩra ya ũtongoria ngĩmenya Kagoni nĩyo ya njĩra njega na ngakena tondũ ndona maica make ũrĩa mathiĩte mũno ngamenya njĩra ĩyo yoire ndanoya nĩ ũndũ wake mũno nĩ ũndũ wa cũcũ wake tondũ nĩ mwanake ũreretwo nĩ cũwe eta mwana wa ndigwa. Ngwenda kuga twakũrora Kagoni tũrora cũcũ wanyu na ndũngĩkinyĩte haha atĩ andũ ayo othe magatiga maũndũ mao magoka tiga nĩ ũrĩa warĩirwo nĩ cũcũ wanyu. Ngũkwĩra ũũ Bwana Kagoni ndikũhota kũina tondũ rĩu mĩaka nĩ ĩthiĩte na mbere no he rwĩmbo rũinagwo rwetagwo cũcũ wa Gakunga na rũngĩ rweragwo atĩ we cũcũ nĩ tũkonana kũu wathire gũtũhandĩra mĩaka. Nguga wĩre cũcũ nĩ akũrera mĩaka ĩyo yothe ya gũkinyia hau no nĩ agũtiga wĩ mbegũ njega ũthiĩ na mbere noguo akũrera mĩaka ĩyo yothe wĩ mwanake mwega na wakwendwo nĩ mũingĩ tũgacokia ngatho na mũno ngakena nĩ ũguo nyitĩrĩirwo nĩ arataku mũno makĩria mheshimiwa Ndindi tondũ mĩaka ĩyo mũtũrainie nake na arata acio angĩ othe a itũra rĩrĩ nĩ kuonania itũra nĩ itũra rĩega na Ngai nĩ agũkũmũrathima mũthiĩ na mbere. Ngwenda kũgweta maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere nĩ manĩrĩra. Nyanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ kandi ĩno twaheanire ya arĩmi a iria ĩno ĩtagwo inua mkulima. Nĩ njiguaga kwĩna andũ hihi magire kuoya nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani ngũrani. Wa mbere wakora he mũndũ ũtaiguire rĩanĩrĩra hĩndĩ ĩno twetanĩte mũgeka akĩaga gũka kwĩra kandi ĩyo. Wa kerĩ kwĩ mũndũ ũtetĩkagia bata wa kandi ĩyo. Nĩ ona Bibilia kwĩ mũndũ wetagwo Toma na ũngĩ wetagwo Sobriati weraga profeti ona rũthingo rũru ona mbwe na ĩgũthe ĩrũgũithie. Hii mũndũ akĩaga gũkamũgeka kana hihi mũndũ ũtaigire ndũmĩrĩri ĩyo mũndũ ũtoire kandi ĩyo arĩa marĩmaga iria mũgatwa iria gwĩ cooperative ngũmũthaitha kaũntĩ ndĩheanaga kandi na kuorota mũndũ twĩtanaga mũthenya barigici next time twanĩra mũkeyumĩria. Idea ya kandi ĩyo nĩ promise ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ kĩama gitũ hĩndĩ ĩno twaragia ũhoro wa minimum guaranteed return tũgĩciria tũngĩka atĩa tũteithie arĩmi a iria
Ria bere twamwikagiria besha cash kuligana na iria ria mundu atwarite thini wa cooperative. No tugicoka tukirealize andu aria marateithikania andu aria mena rita nyingaingi na ithuĩ tũkwenda kũiganania andũ othe. Koguo tũgĩũkanaga kadi kau karĩa ũthiaga nduka-inĩ wĩ mũrĩmi wa iria ũgakua irio cia ng'ombe ndũkũrĩa, ũgakua artificial insemination kana ũgakua imina kĩndũ o gĩothe kĩgiĩ ng'ombe na ndũkũrĩha, kaũntĩ ĩgakũrĩhĩra. Kana angĩkorwo gwa kahinda kau mweri ũcio ũmwe hihi ng'ombe yaku ndĩraruta kĩndũ o gĩothe, kadi ĩyo nĩ gũtũma ũrĩe irio mũtu wa ngima wa ngano kana cumbĩ kana o kĩrĩa gĩothe ũkwenda, then tũgacoka after 3 months tũgakuongerera mbeca. Ngũmwĩhoya ĩheagwo tu mũndũ wĩ cooperative, ti mũndũ wendagia iria mũkohoro, tondũ tũrenda andũ ma aggregate. O ũguo mheshimu wa Gweta, rĩrĩa support yoka kuma Nairobi ĩgiĩ sector iria ndĩngĩũka kwĩ mũndũ individual, yũkaga kũrĩ andũ rĩrĩa mecokanĩrĩirie. Koguo nĩkĩo twakũheire kadio tũkĩgeria kũentice andũ maingĩ thĩinĩ wa cooperative. Wa kerĩ, rĩanĩrĩra rĩa kerĩ nĩ atĩ andũ gũkũ marwara mĩrimũ ĩno twĩtaga chronic, ĩno ĩikaraga kahinda karaya, amwe nĩ twamaheire kadi. No na tũkĩmoyaga kadi kana ona arĩa matarĩ kadi mũthiaga Mũrang'a gwetha motungata na kana maũndũ macio, na kumaga nginya Mũrang'a nĩ goro na nĩ ũgũte mũthenya mũgima, na wakinya Mũrang'a ũkore raini nene. Nĩgetha kũrũa na thĩna ũcio, kuma mweri wa September mweri igĩrĩ nĩ tũranjĩrĩirie kĩndũ kĩretwo telemedicine thĩinĩ wa dispensary ĩmwe o wodi o wodi. Wathi hau ũrĩkoraga ndagĩtarĩ wĩ TV-inĩ mũkaranĩria nake. Na tondũ Mũrang'a nĩ mũrĩhaga consultation fee ya ciringi 100 ona hau mwathi mũgeka kana arĩa maumĩte kamacaria harĩa kamacaria kana mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa wahundũra mũrĩtagio ciringi 100 nĩgetha mũhote kũmanĩnjwo chronic ailments ta diabetes, hypertension, mũtagũtira mũgĩthiĩ gũbanga raini Mũrang'a, tondũ raini ĩkoragwo ĩnene. Na nĩ tũremagwo ũma nĩ atĩ kũmanĩnja andũ acio othe arĩa maumĩrĩra ndagĩtarĩ wa clinic, rĩu nĩgetha tũnyihanyihie pressure ĩkoragwo Mũrang'a, nĩ wa idea ĩrokire ya gwĩka telemedicine kana ndagĩtarĩ ndĩmwĩte wa TV, na tũkanjĩria ũhoro ũcio mweri igĩrĩ September. Nĩ tũkũmwarĩa kiumia kĩroka kũmwĩra mwĩyumĩrie mũrĩjiste mũndũ ũrenda kũenjoy that service. Njoke Gwete, mheshimiwa Gathe, he program twokanire nake ya kũthondeka nursery nĩgetha cibuane standard icio ciĩkĩrĩtwo nĩ mheshimiwa Ndindi, icio cia kũenjoy thikũ citũ nĩ njega. So natharĩ tondũ itirĩ moko-inĩ make, ci moko-inĩ maitũ, tũgĩũka na idea ona ithuĩ twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo terrazzo na twĩkĩre ceiling tũcithakarie cikinye standard ĩyo. Na nĩ ũndũ wa ũguo thĩinĩ wa wodi ĩno ya Gaturi tũthondekete ECD 14, nĩ njũĩ nĩ tũtigĩtie ingĩ almost another 15 nĩgetha tũkorwo nĩ twarĩkia ECD citũ onacio ciagĩre, ona tũgĩcapotaga ciana cianyu na ũcũrũ nĩgetha cioka thukuru cigakorwo nĩ irahota gũthoma na hinya mwega. Ngũmũthaitha andũ a Kĩharũ na Gaturi, gũtirĩ kĩndũ gĩ bata bũrũri ũyũ ta gĩthomo, tondũ tiga nĩ gĩthomo andũ aingĩ matingĩthiĩte handũ. Na kwĩragwo njũgũma njega yumaga ikũrĩro, na ikũrĩro nĩ gĩthomo kĩa ECD. Koguo rĩrĩa mwona kaũntĩ yekĩra effort thĩinĩ wa level ĩyo, idea nĩ kũgeria kũboost education, tondũ yanjagĩrĩria harĩa mũthingi. Na kwa hivyo niseme on behalf ya watu wa Mũrang'a, tunaleta rambirambi zetu kwa familia ya Kagoni. Huyu ni kijana ambaye tunamjua kwa muda mrefu, ni kijana kuna bidii, ni kijana ambaye watu wa Mũrang'a na Kĩharũ wanampenda, kwani amekuwa akiwa mstari wa mbele katika kusukuma maendeleo hapa katika area ya Kĩharũ. Na huyu kijana ambaye anaitwa Kagoni ni kijana ambaye ni yatima, amekuwa akilewa hiyo miaka yote mikononi ya shushu. Ndiposa ile characteristic ambayo tunaona katika life yake bila shaka inatokana na ile characteristic ambayo shushu ambaye ametuacha amekuwa nayo. Basi sisi tutasema
tutaendelea na hiyo legacy ya shushu kujaribu kusukuma mbele maisha ya watu wa Murang'a. Asanti, na niseme nipatiane hii microphone kwa ES. Thank you.